Ngatho ukinyamukira imwe kwa imwe kuma kiharo-ini gia Gakoigo guku ni thiini wa gicigo kia umbunge kia Maragwa na ni igongona-ini rihuire kieha ria mathiko ma ciana inya iria ciiriga kuhuruka kumana na mutino wa mwaki guku mwena wa Gakoigo ciakorirwo ikihia nginyagia gukua na ni igongona rigikinyitio ni andu a family ya ciana ici o hamwe na aikari mwena uyu na ningi no rigikinyitio ni atongoria ngurani ari ni hamwe na munini wa mutongoria wa bururi uria wana hau kabere niwe Rigathi Gachagua, mutumia wake niwe Pastor Dorcas Rigathi, senator wa guku Murang'a Joe Nyoto, mubunge Mary wa Maua wa guku Maragwa gatagati ka atongoria ngina wa kwirorera ni ati ugitiri ni ukoretwo ukigacirithio na njira nene muno makiria. Ni ukuririkana hindi iria munini uyu wa president wana hau kabere Rigathi Gachagua rari kuria mwena wa Nyandarua ni kwambire kumira nditimurano ya ihinda thutha wa tear gas gukorwo igiikio haria atongoria mari, na uguo ugitiri muthenya wa umuthi ni ugacirithitio na njira nene, na kuma haha ciana ici igukorwo igithie guthikwo mwena wa Kihumbu-ini kuu ni gicigo-ini kia umbunge gia Gatanga. Indi kwa ihinda riri twi guku gutigirira nitukumenyithia mwiroreri wa Inooro TV maria mothe magukorwo makiumira guku, na o guku gwetera ni ati ciana ici irari na miaka ina, miaka itatu, miaka iri na umwe na nuthu na nicio igukorwo ikihurukio mwena wa Kihumbu-ini Gatanga thutha wa igongona riri. Indi kwa ihinda riri ngucokerie mwaro mwena wa studio, ni njitagwo Joseph Wachira.